ndeto ya kihere ĩrĩa gĩkorwo ĩgĩtũkinyĩra kwa ndagĩka ĩno nĩ atĩ mwĩrĩ wa kairĩtu ka mĩaka 20 nĩwonekete ũtetwo mũtitũ-inĩ wa Kinari Lari ũrutĩtwo ciĩga imwe cia thiri. Kairĩtu gaka karakoretwo korĩte gwa kahinda ga ciumia 2 no gacoka kuonekana gakuĩte na mwĩrĩ ũgateo mũtitũ-inĩ ũyũ. Kũringana na mama wa kairĩtu gaka karambĩte Kunyitwo Kiahinya mbere ya gũkorwo koragĩtwo kuonekana nĩ karakoretwo kahũthĩrĩtwo kĩmwĩrĩ tondũ ona gakĩonekana gatiuma na nguo. Akenya nĩ mathire mwena wa comment section na magĩhota kwandĩka magĩkũmithia ndeto ĩno. Hena Rosalyn Kariuki arauga, Mwathani, what is happening dear Lord, protect us from this evil men. Hena Katune wa Thokori arauga, dunia simama nishuke, umeenda mbio sana. Hena Wagira Karanja arauga, stop killing women, agekĩra tũimoji twa kĩrĩro. Hena Ogoreta Eliud Kuria Jerry agauga, wa mpenzi tuendelee kuomba, hizi ni za kafara za kishetani. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro tũgĩkorwo tũkiuga nĩ tũkũbatiĩ gũkorwo gũkĩonekana haki kũrĩ kairĩtu gaka kanini na arĩa magĩkĩte maũndũ macio moru makorwo makĩoerwo makinya.